Ni ndakunyita ugeni na riu twambe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora ma indo ngurani maregariura umuthi tukimurika thoko cia makuta no Embu, Kabati Murang'a, Makuyu kaunti-ini ya Murang'a, Moro Nakuru na Kitale thiini wa kaunti ya Trans Nzoia. Nduma thoko-ini ya makuta no cirendio ciringi 180, Kabati cikendio ciringi 120, Makuyu cikendio ciringi 150, Moro cikendio ciringi 100 na kuo Kitale cikendio ciringi 120. Mianga kiro imwe thiini wa thoko ya makuta no irendio ciringi 120, Kabati ikendio ciringi 35 na thoko ya Kitale ikendio ciringi 150. Ngwaci kiro imwe makuta no ni ciringi 150, Kabati cikendio ciringi 120, Makuyu ni ciringi 100, Moro ciringi 50 na kuo thoko ya Kitale cikendio ciringi 100. Waru kiro imwe thoko ya makuta no ni ciringi 60, Makuyu cikendio ciringi 60, Moro ni ciringi 30 na kuo Kitale kaunti ya Trans Nzoia cikendio ciringi 50. Gikwa kiro imwe thoko-ini ya makuta no ni ciringi 220, Kabati gikendio ciringi 120 na kuo thoko ya Kitale gikendio ciringi 120. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini ni njitagwo Weru wa Mwangi.